Maritwa njĩtagwo Julia Muthoni. Ũndũ ũrĩa twĩyũragia nĩ gũkorwo atĩ nĩ kũrĩ mbia cia disaster cingĩhota kũruta wĩra ta ũyũ. No angĩkorwo andũ a itũra nĩo marĩcokaga mũko kũruta wĩra ta ũyũ, no tũrigwo na tũthuranaga atĩa. Maritwa njĩtagwo Kimani wa Nduta. Na ndĩyo andũ acio reke njuge nĩ makoretwo na ihinda iritũ tondũ kando na kũhĩrwo nĩ makoretwo makĩheo ciĩranĩro cia maheni. Magatũra meragĩrwo nĩ tũkũmũrehera irio, nĩ tũkũmũrehera gĩkĩ, nĩ tũkũmũrehera kĩrĩa kĩngĩ. No ngwĩciria nao nĩ andũ akenu ndagĩka ĩno tondũ ongorwo nĩ to mũthũ nĩ mekũhota gũkoma wega ta andũ arĩa angĩ. Njĩtagwo Reverend wa Bernard wa Mbiru. Rĩa kwarĩra ingĩhoya ũguo thukuru ciahingirwo na ciana tũkoretwo twĩ nacio. Ciana iria twĩ nacio nĩ kĩrathimo na itiumĩte iticiarĩirwo arimũ na iticiarĩirwo community. Mwana nĩ waku na wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo angĩkorwo he kĩndũ gĩtagĩrĩirwo nĩ gũkũnogia nĩ mwana ũrĩa ũciarĩte. Menya ũrĩa araikara kuma kĩroko hwaĩ-inĩ nĩ tondũ maũndũ marĩa maronekana na mĩtino ĩrĩa ĩronekana ithuĩ aciari nĩ wĩra witũ na ũtiagĩrĩirwo nĩ kũhoya thukuru atĩ hingũrwo nĩgetha twehererwo nĩ Mr. Sylvester Achola. Kazi ya kusaidia watu kwa society ni yetu sote. Tunastahili kuishi kama ndugu na dada. Na kwa wale ambao wako na uwezo kule nje inakera sana wakati ambapo tunalala kwa manyumba zetu vizuri na wenzetu wanalala kwa baridi. Kwa hivyo ukiwa kule nje, wewe ni Mkenya, unajua uko na uwezo, saidia Wakenya wenzako. Wakati huu ni wakati mgumu sana na mambo ya COVID. Kwa hivyo tunaomba ukiwa na uwezo, jitokeze, saidia Wakenya wenzako. Asante.